maneno ya kuharibu mikutano, ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mikutano, hii watu wako nyumbani na kura sawa wanakaa tu. Katiguo. Na ithuĩ turauga wĩra ũrĩa wa mbere tukaruta gĩthurano gĩkĩroka. Andũ arĩa othe makunyanĩire rũrĩrĩ nĩ mũkamainũkia? Nĩ mũmoĩ ka mũtimoĩ? Nĩ mũmoĩ ka mũtimoĩ? Andũ arĩa othe makunyanĩire rũrĩrĩ makendia nyũmba yao nda ciao. Wĩra wa mbere gĩthurano gĩa 2027 nĩ kũhata andũ acio othe mainũke. Katiguo. Ndiramwĩrire nĩ tũraranĩria nĩ ũndũ wa Januari nĩguo. Januari ndarĩkia kwaranĩria na andũ othe nĩ tũkũmũhe mwerekera. Tũiguithanie thabarĩ na tũgwĩka atĩa? Twatangatha thabarĩ mwĩ tayari? Mũrĩ tayari? Nĩ aigana marauga Januari tũtangathe? Na mimi niseme, hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kule modo tikareta UDA goko? Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza. Ni wakati mnapoteza. Sisi tuko na kazi ya barabara hapa imesimama. Sisi nao viongozi ya kina Medho na wengine wale ambaye ni wazalendo tutaendelea kupigania hizi barabara. Tutaendelea kupigania stima kwa sababu ni haki yetu. Na ni lazima tufanyiwe kazi kwa sababu tunalipa kodi. Siko namna hiyo? Itetoki jasutiro wira. Itetuta igoti. Kwoguo mutikamake nituguthira mbere na gutetera barabara ici na thitima na maĩ na maundu maria mangĩ marĩke nigetha ndeto icio ituĩke nĩ ndeto cia gũteithia andũ aitũ. Na inyuĩ atongoria mũrahũthĩrwo nĩ William Ruto gũka gũthũkia mĩcemanio kũhũra atimia. We o nĩ mũramenya nũ? Nĩ mũramũmenya? Ate we wathurirwo nĩ andũ andaragwa ũratũma mũthigari waku ũkĩamaikĩrire tear gas we. Na nĩ andũ aya magũthurire nĩ ũkamakora. Acio kũrendekana gwĩkinya thaa 2 magakorwo me mũciĩ nĩguo andũ aitũ. Nĩ tũkenete nĩ MC ũgwĩtwo Gĩtaũ nĩ arutĩte wĩra mwega nĩguo. Na arĩa angĩ othe makwenda gũka nĩ mũkamathurania mũtũrengere mũndũ ũrĩa wagĩrĩ. Nĩ mũgeka ũguo? Niĩ nĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ na no ndĩrebanga nĩgetha njũke njake Gathũnũ nĩgetha tũgaikaranagia nĩguo. Ithuĩ tuge nĩ twacokia ngatho mũgĩe na thigũkũ njega ya Christmas, mũrũgie mwaka mwerũ. Januari nĩ tũkwaria tũrĩkanĩre nĩguo andũ aitũ. Na mũtikenderio guoya. Kana nĩ mũkũgũra? Nĩ mũkũgũra guoya? Ndikagũagũe. Nĩ mũndũ ũgamĩrĩire. Asanteni sana, Ngai witũ amũrathime.